aingĩ nĩ gũthũkũma angĩ makoya mortgage na ũtuĩka hihi nĩ gũkĩrĩa NYS makĩgũrĩte nyũmba kũu but marokire maratuĩka atĩ nyũmba icio somehow atĩ nĩ ciakĩtwo kũndũ gũgwĩtwo riparian and kĩrĩa makũrigwo nĩ atĩrĩrĩ NEMA nĩyo yaheanire marũa macio NEMA nĩyo ĩracoka kuga atĩ yoka kũrivwo crisis na ũndũ ũrĩa wa kũgegania nĩ atĩrĩrĩ wabici ya NEMA gwĩciria nyũmba ĩyo no mamĩone harĩ ĩrĩa one gĩakwa nĩ monaga let alone head office ya NEMA rĩu gũcoka gũka kwĩra andũ magũrĩte nyũmba ciao kũmahe notice ya thikũ 14 na thikũ 30 nĩ kuonania atĩ kũrĩ na andũ mena mũbango wa gũtũma andũ maumie na hatarĩ na kĩrĩa hatarĩ na ngĩrĩkia wa mũico nĩ gũcokia nĩ kaũndũ ndĩronire kabata kara happenire kũrĩa Naikuru na njokerie county government ya Naikuru ngatho county government ya Naikuru nĩ rokire nĩ rahingũrire mutambo wa maternity uria ndĩraigua ndĩguo mũnene mũno next to Pumwani na Pumwani ndĩngĩrwo ĩkoragwo ĩrĩ thibitarĩ ya kifahari Pumwani ĩkoragwo nĩ ruo ĩkoragwo nĩ ruo rũingĩ no harĩa Nakuru nĩ marekiria nĩ marahingũrire mutambo mwega mũno wa 250 beds na mareka atĩ wega mũno reke ngũtunye mĩario ngwĩre CC wa health wa county ya Naikuru arĩ CC wa health county-inĩ ya Kiambu okay rĩu areka ũrĩa rĩngĩekire kũrĩa rĩu ũndũ ũrĩa harĩ ingĩongerera nĩ atĩrĩrĩ ĩrahingũrirwo nĩ first lady na areka wega mũno na ĩratuo rĩtwa rĩake no uria ingũhope ni agũthio na mbere ka budget araheirwo gũtaramenyeka kũrĩa karomire ni aicungwa 637 million ka office ya first lady ĩtarĩ handũ mawatho-inĩ maitũ rĩ ka budget kau kangĩhũthagĩra kũhingũra thibitarĩ ĩmwe tondũ ya ciringi mirioni 500 rĩ nĩ tũkuona no atwakĩre thibitarĩ tũngĩhota gwĩta marĩtwa ona ciana ciake waria rĩngĩ ngwĩra icungwa gũkirie no na we wambe ũcokie ngatho atĩ rĩu nĩ ahingũkĩte maitho angaro akona maũndũ marĩa mega maroneka na tene ndonaga nĩ county government ona tũkĩonaga maũndũ marĩa mega na marĩa moru na mũtũtingĩaga kwaria ona nĩ ndoka na ngũ nyingĩ mũno kuma gwitũ Kĩrĩnyaga andũ a Kĩrĩnyaga namo marauga ni marenda kuona mathibitarĩ tacio makĩhingũrwo kwao no ni mandũmire na rũkũrũ nyaru mũno manjĩra njoke njũria atĩrĩrĩ mũndũ agĩtwo Mũgathe Uhuru na kĩndũ gĩgwĩtwo the big four ũngĩcũthĩrĩria origin ya the big four icio rĩ ina similarity na the big three iria ciananirwo nĩ Mũthee Jomo Kenyatta 1960 tondũ Jomo Kenyatta atwĩrire ekũrũa na mĩrimũ arũe na ũrimũ na arũe na ũthĩni no ngĩcũthĩrĩria 60 years kana 50 something years down the line ithuĩ Kenyans tũrastruggle ona maũndũ acio andũ a Kĩrĩnyaga makĩũria atĩrĩrĩ Jomo Kenyatta 15 years yake no mari magakawa miaka 24 ya Moi no mari magakawa miaka 10 ya mundu egwitwa Kibaki no marari magakawa na riu enge 10 ya mundu egwitwa Kenyatta yathi guthiririkira o makirimaga kawa makirimaga mucere makirimaga iria na horticulture na guteke indo kira marona no marathumbura ni mirimu no marathumbura ni uthini no marathumbura ni urimu manjira njoke njuria atiriri big four no ri Kenyatta ni ekubota kwa accomplish Kenyatta 2 ni ekubota kwa accomplish dream ya Kenyatta 1 na commitment iyo ya ku achieve good Dagoretti South 1 nĩ ngatho mũno wa werũ nĩngwenda ngũnyite ũgeni gũkũ kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩrĩmbĩ na nĩ ndĩrona ona ũrĩa wĩhumbĩte ũgũkĩte wĩ tayari kũrĩrĩmbũka na nĩ ndakorwo na kiumia kĩega mũno makĩria he maũndũ maigana ona ma kĩmaendeleo tũrateng'erania namo kũrĩa Dagoretti South na kiumia tũrakĩrĩkirie wega kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa DC harĩa Kawangware nĩ ũndũ wa mambura ma Mashujaa na ndĩraheo rũkũrũ tungu mũno makĩria nĩ ikaria Dagoretti South tondũ nĩ ũgũkĩmenya mbara ya kũrũĩra wĩyathi ikaya rĩa mbere rĩa kairwo kũndũ gwĩtagwo Dagoretti South na ire tũrarĩ kĩharo na maroimĩra wega mũno makĩria andũ anini Mashujaa ethĩ nginya Mashujaa marĩa a tene matongoretio nĩ gĩkundi gĩtagwo Mwamko Mpya marahe rũkũrũ nene mũno njoke naruo ndĩragĩtũmirwo na rũkũrũ ũngĩ kuma athuri a kĩama mwaki wa mwĩhoko nao maranjĩrire ndakinya gũkũ ndũnganĩrie rũkũrũ he rũkũ ningĩ heirwo rũcinĩ ũmũthĩ handũ tũthomire kanitha nĩ andũ ana aingĩ ona nĩ moimĩte gwitũ Dagoretti South constituency no magagĩkorwo magĩthomaga kanitha wa St Andrews gũkũ taũni
no muthe tukiuma na mugathe president kundu kou na mandu mana rutungu muno ati ndi rutungani haha no kaundu gaka kagwetwo haha ni wakiri no nginya tumurute ngie yo tondu mabataro ma mundu matire hingo magacenjia ona hira keria waiguaga ikiheanwo hierarchy of needs mabataro maku ma kwenda irio ma kwenda kuhumbwo ma kugia nyumba na kwenda gukinyiriria maundu maria utanyaga gugeka mau matingicenjia uguo hatire na competition ya originality ati uria big four yetwo noguo yetagwo ngai hinda ririku hatire na macindano mau no amenye u turona cieko tondu mundu ndekuganwo ni undu wa ciugo iria roiga ni tuonire umuthi ona haria makoragwo marugamite muno wakiri na gitonga umuthi ni monirio wazi kabisa kundu gwetagwo Kakamega riria marakorire ati baba ni akinyire kana na gikinya pio o mario weru-ini magiciria ate he mundu maratetera wamwira muteteire ri ti maingi ndetagira wake no ni ari uhoro wa ugima mwega wa mwiri ni ari uhoro wa maundu mangi ma kuhurana no kia na ari uhoro wa urimu haria ndetikania nake pio ni hau horimu no uria angeuga ri ni andu amwe akirinyaga take gwiciria kagoti gaka ri nikaratuma nemwo kumukiria reke tukie atiriri urimu no uragumiria hau nitetikania nawe horera wakiri reke turikikiriri proper kiumia giki tukoretwo tukiamukira mbica cia kuma mwena wa Riveroli na mwena wa Nyamakima mbica cikoretwo andu amwe makimaka bakihahurwo nicio na igakorwo ire kiambiriria kia ruo ruingi muno andu ni mambiririe kuhinga biashara ciao kuria mwena wa Nyamakima na maroiga ati ni tondu ni maremetwo kuriha KRA mbeca iria maretio na mbeca ni mbeca iria botiga icungwa maroiga ati wa mbere container ciao ni iremetwo kuma mwena wa port ni gututariria kiambiriria kia uhoro ucio no na makiria andu a China ni mambiririe kuingirira biashara iria cituire citwarithagio na mbere ni mu Kenya kai twatereire ikinyaku giki nikio kiriro kia mu Kenya tunake kiriro kia mu Kenya Brendan Mucaina ni atigirirwo niwe reka manufacturing tugathi tukagura ithu tugoka tukendia guku no ti agoka akahingura nduka kana agatuika huka ni urendia thimu no urahehia mbembe na kwa ndu ngika ugu tondu ithu ni maraturigithia tondu narimo marora guku matuka magoka magakunyita magakwira kindu ta giki ni feki no matina kwira original ni kiriku magakuwa indo cio na Uhuru riu ni turamukaira uria atukaire agitwira mayanga itutigamuguithie na ithu turamwira mayanga iraundi ino etekera tu ndagatwo torio turutaga biashara njega acio ni a Kenya no atongoria aitu makiyukia kiriro gitu maratwira atia mokite mari andu ega maracoka maranjia ugita wa thungura maratuingia githingo tugicoka kumenya makoya bururi uyu wothe kimbeca tutigwitikira mucaina aka manufacture kuria China agekira indo meri ati akage kwendia nduka Nyamakima ena interpreter wa kumutariria uria kurera. Leo hii siwezi kusoma, mimi nina aibu kubwa sana, siwezi kusoma kwa sababu kwa ukweli hatujawatendea haki kulingana na ile mahitaji ambayo mko nayo. Kimani wa Icung'wa nukoretwo akihenia President Uhuru Kenyatta ati onjoria aria nini maundu mao mothe ni mathondeke. Wambere waeronie no ndethambe njuge kaitinie toni o haha ninie ndari wa mbere kwaria horo andu aya Nyamakima na ngiuga andu aya ni marahinyiririo na ntinya mwino eretwo multi sector agency iyo raigua ya nyambo cia gwetwo counterfeit ati nginya ngora cia nguo ta ici ni ciathia ikarutwo nduka-ini ni mikorere tate multi agency ndo icio cia counterfeit magathie makaruta material iria itumaga ite matuka-ini ati ni counterfeit ujire ngora iria original ri ina mundu no ina copyright ya ngora na iria counterfeit ni iriku wakeri
nĩ andũ megwĩtwo Kenya Revenue Authority. Na angĩkorwo gwĩ kũndũ president ekwendwo ambe arore arĩa amwe maramũgũithia piũ nĩ Kenya Revenue Authority. Ti ũngania tu wa magoti. Container icio raigua itũrĩte ihingĩrĩtwo imwe nĩ cia July last year. Na nĩ maragũithia president. Na rĩmwe na kũmũhe ndeto cia maheni. President ndarĩ hingo angĩtuĩka nĩwe ũgũthiĩ port athiĩ agakague mĩrigo. No ena andũ arĩa ahete wĩra ũcio, andũ a KEBS acio anti counterfeit na andũ a KRA. Acio nĩo maramũgũithia. Nduka ici reke ngwĩre mũthenya wa Tuesday rũcinĩ twaragia na chairperson wa hũri biacara a nyama kĩmweta mũtumia etagwo Nyokabi. Na njĩrire icũng'wa reke ngwĩre oke nyama kĩma nduka ĩrendagio goodwill milioni 10, oke nguonie nduka ĩtanyiheire 10 cirendagio between milioni 7 na milioni 10. Anjĩrire ũkanguonie nduka itanyiheire 10 okuona free of charge itarĩ na goodwill. Nduka ũrane itarĩ na goodwill ũkorwo no rent ũkũrĩ harĩ na mũndũ gastoko karĩa nako rĩ nĩ harĩa kinyĩte nĩ harĩa kinyĩtio. Ũhoro ũyũ wa Mũcaina gũka kũmanufacture indo gũkũ kũmanufacture indo acoke oke atuĩke no we trader gũkũ rĩ handũ ha gũkorwo tũgĩkũria ahũri aitũ anyinyi a biacara rĩ tũrari ũhoro wa agenda manufacturing and big four na hau nĩho tũragũithia president arĩa me thirikari tareke waĩrũndĩkie hau tondũ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩra mikakati ya gũtigĩrĩra mũndũ ũcio nyama kĩma ũrendia kĩndũ kuma China rĩ nĩ athiĩ anyita Mũcaina manyitane moke menjie cottage industry gũkũ haha itũndĩia kũrĩa twĩragwo nĩ tũgwakĩrwo industrial park kana Naivasha kũrĩa twĩragwo tũgwakĩrwo industrial park indo icio cianjie gũthondekerwo gũkũ ta Ũgĩkũyũ ndĩronire andũ a Korea metagwo Dongfang mendagia curtains na ngondoro haha Biashara Street maroka maraiga factory Gĩkũyũ ya gũthondeka ngondoro icio na dufe na ndũ cia marĩrĩ na ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa twagĩrĩire gũkorwo ona Mũcaina akorwo nĩ ekwenda kwendia indo rĩ nĩoke aige factory yake gũkũ andĩke andũ aitũ a gũkũ mawĩra arĩhe igoti gũkũ no ti ici aratiga arĩha indo China kwao agoka akaiga nduka-inĩ na ena credit very cheap kuma kwao China ahetwo nĩ bengi cia kwao agoka endia rĩ mena tũbiuro mahũthagĩra gũcokia mbeca China no ithuĩ nĩ andũ aitũ tũranina na tũkamanyarira piũ na nĩkĩo ngwĩrire niĩ thĩna ũrĩa ũmwe ũng'omeire rĩu nĩ wahũria biacara itũ na twaga kũmateithia na ikinya rĩrĩa rĩmwe president niĩ ngwenda gwĩtĩkia angĩamba kwanja abute andũ arĩa maikare anene acio ao acoke andire na mĩkora ĩrĩa ministry ya trade na andũ acio a counterfeit tondũ kũu nĩkuo kororĩ atĩ matuire ĩno nĩ biacara ĩngĩ nona ũrĩa thigari cia traffic ciaragwo ciumĩre bara ikamenya rĩu nĩ hingo ciona hagũthiĩ kũngania mbia nao nĩguo mahanĩte twĩre atĩrĩrĩ nũ ũkoretwo akĩhenia president ũũ atĩ nginya nĩ aretĩkĩra na agaconoka gũthoma ndũmĩrĩri ĩrĩa ararĩ nayo andũ arĩa makoretwo makĩthainia president nĩ andũ arĩa mathurĩtwo na kĩama kĩa Jubilee ũguo ũraigua Mheshimiwa Icũng'wa akĩthengathengia bona Mheshimiwa KJ tondũ matirĩ magena caucus na president kana manyamũ marĩa metaga parliamentary anga grouping makathi kũmwĩra mathĩna marĩa me Nyama Kĩma Mheshimiwa okaga kwaribora mathĩna ma Nyama Kĩma gũkũ thĩinĩ wa kĩrĩndĩ kĩa Inooro tondũ ndarĩa nginya areta that idea kana that issue kũndũ gwĩtagwo parliament na kumagĩciragĩra ngenda kuga atĩrĩrĩ the way the president is moving ndarathi na njĩra tarabata kũgavani bũrũri ũyũ aroneka tarekererie bũrũri aroneka taka he is not having hands on thĩinĩ wa maũndũ marĩa marekĩka tarĩu ũngĩcũthĩria rĩrĩa arĩ na mũcemanio wa SMEs augirwo na ndĩkũthoma speech ĩrĩa mũnyandĩkĩrĩte kwa ukweli hatujawatendea haki to acio Nyama Kĩma matekĩrĩtwo haki Wakenya hawajatendewa haki na hii serikali ya Jubilee ayo no sekta ĩmwe ngenda kuga atĩrĩrĩ bũrũri wothe ũtakoragwo na economic sovereignty no nginya ũkorwo na infiltration tena ũrone andũ aya megwĩtwo China nĩkĩ nĩ ũndũ nake China ndaroka gũkũ abana ta Mũcaina aroka gũkũ egumbĩte thuti ya the Chinese government nĩ ũndũ wa deals iria makoragwo magĩcrack tarĩu teoria andũ arĩa mokaga gwaka Maraka Standard Gauge Railway it is a corporation ya China ya thirikari wa China koguo no magĩũka gũkũ maroka megumbĩte thuti te individual Mũcaina aroka gũkũ kana individual Mheshimiwa Icũng'wa areka biathara aroka egumbĩte thuti ya na face ya thirikari ngauga atĩrĩrĩ the president no nginya agĩe na kamũcemanio na kawe mwene one aroka Mheshimiwa Icũng'wa aroka kũ blame KRA what about the Minister of Trade Neku
What about the Minister of Finance? Mathe in Council of Ministers yao maciraga atia. Na nikio the president akiuga atiriri ndego thoma speech. He has not trust with the people that is using to govern this country with. And the best thing yagoro ni gwika ri aikoro ni arona ndarabata kurutira andu aya wira ndarabata kuruta wira ena two options. Either the president we mwene resign kana abute andu aria mabete wira amabute thini wa wira because he is failed and he has failed Kenyans. Ndirari nyamakimona ni muthenya wongi thiite kwetha tunyamu twa thitima. Hao watu wanaumia sana. Na ndakwira no sector imwe ya nyamakima ongithaini wa mathibitari maitu noguo ongithaini wa agriculture itu noguo andu mambembe no kurira mararira nginya umuthi riu tuthiete kubanda mbura thiete kura tuthiete kubanda fertilizer tutire mbegu cia kubanda tutire kigunyiri giukite kuria mbembe ringi twabanda. There is no preparation yet. Kwina minister witagwa minister Kiojuri, minister wa agriculture. What are they doing? Why can't the president icoronia ni matirambota command vice amabute wira kana we mwene resign? Reke twambe tuikirie twacoka tukukorwo tukioya muhwa wa Gitonga na of course wa Dagoretti South nikirerebe tagwo wa Wirwanya. Asa ni demo Kenya ndingiro ndikario borwa.